Nedona His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nedona His Excellency Rigathi wa Gachagua. Twena gatha ito ya rorere. Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta hiyo SHA. Inaitwa SHA Shu Shi. Inafanya kazi? SHA inafanya kazi? For my brother Uhuru Kenyatta. SHA inafanya kazi? For my brother Uhuru Kenyatta, I know they will look for you. Because one thing, if they see you sitting like this, they might even send KRA after you tomorrow. Mimi nakwambia sawe kangangari. All right? Because they never would want to see this happening. Because if this happens, the country is different. Naomba wakati huu, we must make the life of Kasongo very difficult. Musikubali alale. Musikubali alale. Wangapi wamesema Kasongo halali? Wangapi wamesema Kasongo halali? Na kule Nyanza msiwe na wasiwasi. Kule Nyanza msiwe na wasiwasi. Mutigaire Karabani agathiriirio ta mutongoria rekuranire utungata-ini wake kuri muingi mundu wa kwihotha na mwendi andu. Thabarĩ-inĩ ya mũico ya kugira seneta wa mbere wa Kirinyaga Daniel Karabani athiĩte na mbere na gucokanĩrĩria atongoria a mũng'ethanĩro na kũrĩa mathing'ĩrĩirie atĩ magũkorwo makĩnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yehera wathani-inĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njegas kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Negatho muno makiria Boni. Na tugithi na mbere ni ati President William Ruto ni amurite andu mugwanja aria megutungata kanjo-ini ya kigina kia miako nikio National Infrastructure Fund kwa ihinda ria miaka 3. Chairman wa kanjo yo ni Minister wa kigina John Bandi. Ameba acio angi ni munene wa watho Dorcas Odul na Governor wa bengi nene Dr. Kamau Thunge. Acio angi ni Paul Russo, murugamiriri munene wa bengi ya KCB Faith Boyten, ora niwe muikariri giti wa kambuni ya maguta KPC, na no wakiri wa igoti nene Richard Etemesi, ora ni muikariri giti wa Liberty Holdings, na wa muthia ni Professor Benedict Oroma, ora ni chairman wa kigina na ukoria wa indo iria ciumaga nja wa bururi kana Fund for Export Development. Ameba acio megutungata kwa ihinda ria miaka 3 na nio megutereba mihang'o ya gwetha bodi iria rugamagirira kigina kiu kia waki. Na rivoti yo ni gutunegereria ihumo karito ria mbere tobe tuikirie ni tugucoka tucokererie na kugundu gathi kuraya. Kumagaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana nelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza Karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Tukahenio, hudhira Kolopa kulimira mbembe ciaku kimera giki amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ikoragwo na hinya maita 3, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hudhira mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical.
Kai nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatega indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa. Nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũkate gũcokerie ũkĩonaga. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Mururumo ushamba na metungumania imathaini Nduthini guku kwendaga mbia hiyo kiria wona ukahuria kwanja turoetia nini totiroke kuganago ire cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena rionire njuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano. Mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiyo. Muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo. Ninde cirutaga ngithie toro kana ngithamba. Ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranĩrio kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maingĩ no tũrorerwo. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Hawe ni nyenda ngaingira muhuko. Niĩ na ni mũndũ tararuta wĩra kiburi. Tutikuiguana nake. Wasa ndiramenya wewe ni kichwa ngumu sana na ndagekwĩra ũũ. Ũrethikagĩrĩrio na ndĩrakwĩra. Na ndeto icio ngai gũcikinyĩria nginya thoguo. Niĩ ndirĩ mũndũ ũtinda gũkũ ũgĩthomera niĩ na ndirĩ warũrĩra rwanyu. Twĩ hamwe nginya hau. Reke ngwĩre Wanjikũ mano nĩ bati gũkwĩra ma. Tondũ ũngĩikara ũguo ũgũtuĩka mwana kĩgũta. Ndĩ mũndũ ũmwe na mawĩra macio nĩ maingĩ. Ti mawĩra ũramenyerete na mbere inatanoka kũhikĩra thoguo. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maundu maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No gũthia kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Katha cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ tugithi na mbere nĩ atĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre Akenya aingĩ nĩ moete ikinya rĩa gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩgitĩra kana mangĩkorwo magĩtũma mũtũrĩre wao ũkorwo wĩ mwega makĩria na njĩra ĩyo makorwo makĩoya motungata ma rũni. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya Old Mutual ĩrĩa yonanĩtie atĩ ona arĩa makoretwo makĩoya marũni maroya nigetha kumateithĩrĩria gũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Wambui wa Macharia nĩ na riboti ĩno ona makĩria. Ona thengia wa mathĩna maingĩ marĩa Akenya makoretwo namo na makĩria mwaka-inĩ wa 2025 aingĩ maikarĩte ona mwĩhoko atĩ mũtũrĩre nĩ ũkũgacĩra. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa Old Mutual, hamwe na makinya marĩa Akenya moete kũnyihia mahũthĩro mao arĩ gũthamĩra nyũmba cia raithi, kũgũra indo cia mahũthĩro iria irĩ cia raithi, gũtwara ciana thukuru cia thogora wa thĩ, angĩona makabuta aruti a wĩra. Mwaka mũhĩtũku gĩcunjĩ kĩa 74 harĩ igana nĩ moire ngombo na harĩ aya gĩcunjĩ kĩa 40 moire ngombo cia mahũthĩro ma o mũthenya. Gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana arĩ wa kũhũra njeki biacara ciao, 19 harĩ igana moire ngombo nĩguo marĩhe bithi, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana magĩkomba kũrĩha mathirĩ mangĩ.
gĩcunjĩ kĩa 44% kĩa a Kenya marakaya kũhatĩrĩrĩka kĩmeciria nĩ kwaga mbeca, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩcunjĩ kĩa 47% kĩa andũ arĩa andĩke gwetha mawĩra mangĩ ma keheri-inĩ ma kũmateithĩrĩria kũihũrĩrĩria kĩrĩa marona mĩcara-inĩ. No na kũrĩ ũguo, riboti ĩno ĩracora mbica ya andũ marĩo na mwĩhoko wa gũkũra kĩmũhuko mĩaka-inĩ ĩroka. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũngĩ kuo nĩ atĩ Batoni ya Linda Mwananchi nĩ ihanĩte mũkana wa gũthingata spika wa bunge Moses Wetangula nĩ ũndũ wa kũrutũrũra mũbunge wa Kitutu Chache ya mũhuro Anthony Kibagendi ciikaro-inĩ cia bunge rita rĩa kerĩ mũthenya wa ira. Maugete Wetangula nĩ unĩte watho wa igoti rĩa kũgirĩrĩria Kibagendi ndakaingatwo ciikaro-inĩ icio. Jenga wa Wambui nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Order Kibagendi, you are now a stranger in the house. Thutha wa kuheo mukana ndagekinyie bunge kwa ihinda rĩa thikũ 14, mũbunge wa Kitutu Chache ya mũhuro Anthony Kibagendi nĩ ararutũrũrirwo bunge o rĩngĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wa speaker Moses Wetangula kũheana watho ndagekinyie ciikaro-inĩ icio nĩ ũndũ wa mĩario yake ceceni-inĩ ya Citizen TV. Lady that has strategically refused to come to the studio, Honorable Gladys Boss-Sholei, who together with the speaker, listen to me, look here, who together with the speaker have handed over Parliament to this house. First to say, the house has been auctioned to sit in an auctioned house. Batoni ĩno ya Linda Mwananchi ĩrauga kũu nĩ kuma atongoria wĩyathi wa kwaria ũrĩa nĩ ũmwe wa wĩra ũrĩa mahetwo kĩwatho meta maitho ma Wanjikũ wathani-inĩ. For a fact that the only problem they have with Anthony Kibagendi is that Mr. Kibagendi has stayed on business on matters of corruption at SHA, and they want to kill that voice in the National Assembly because they know that is where the people sent us to be able to represent them. If we are asking questions about corruption in SHA, if we are asking questions on whether SHA is working or not, that is our responsibility as members of Parliament. He spoke outside Parliament, and therefore whatever he said is not binding inside Parliament or within the precincts of Parliament. The Speaker and members of the National Assembly, some members of National Assembly, have acted very unprofessionally. Marauga ti kĩhoto kũrĩ aikaria Kitutu Chache na nĩkĩo Speaker Wetangula aga gũtĩa rĩtana rĩao he makinya megũtacũkia ma kĩwatho kuona nĩ agararĩte watho wa igoti. The Honorable Kibagendi took the matter to court as a believer in the rule of law that disputes should be settled under the auspices of the law. The court has made a decision that the Honorable Kibagendi should be allowed back in Parliament. And when he comes back to Parliament to serve the people of Kitutu Chache South, again another illegal decision is made to suspend him from the House in disobedience of the orders of the court for another 14 days. And we shall also seek for an order of certiorari to quash or annul the decision to suspend or further suspend Honorable Kibagendi for 14 days. And we want the court to assert its authority and dignity and punish the contemnors. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga wa Wambui. Riboti ĩrĩa ĩtemanĩtio mbere ya bunge ya Senate nĩ kamĩtĩ ya ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa thirikari cia matũra CPAC yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa thirikari cia matũra nĩ gĩthiĩte mũgarũ na gatiba na ũndũ wa kwaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo gũtarĩria mahũthĩro ma mbeca. CPAC yugĩte wathani wa matũra ũrĩa ũgwati-inĩ wa gũkorwo gĩtongoria nĩ atongoria AED na matarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Na tondũ mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wadia wa Mũrithi aratarĩria ngayũkano gatagatĩ ga Senate na kanjũ ya magavana ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa kamĩtĩ ya CPAC gũcabithia marĩtwa ma kaunti 11 iria nemi na iria ing'athĩirie ciikaro cia Senate na kũheana thamaji ya gũikio ngono kwa gavana wa Nairobi na wa Samburu. Ũboti wa thirikari cia matũra kwĩbanda kĩmbeca
ukuthii na mbere na kwibiriria na gukorwo ugwati-ini munene thutha wa kamiti ya Senate ya uthurimi wa mathabu ma county CPAC ugutemania riboti mbere ya bunge ya Senate iria yonanĩtie mwaka wa kigina wa 2024 2025 no county 31 ciekinyitie mbere ya kamiti ino gutariria ubuthiri wa kigina. Riboti ya CPAC yonanĩte gatagati-inĩ ga county 31 county ya Makueni niyo ĩkĩte wega makiria ikionania ubuthiri wayo wa mbeca ikinya kwa ikinya. Rĩrĩ county ya Kirinyaga igwetetwo ta county iria ĩkĩte ũru makiria amu county no itionanirie utheri wa mabuthiro ma mbeca. Kamiti ya CPAC icabithĩtie marĩtwa ma county 11 nemi na iria ing'athĩirie cikaro cia kamiti ino iria nĩ bamwe na county ya Garissa igitongorio nĩ gavana Nadhif Jama, county ya Nandi iria itongoragio nĩ Stephen Sang, county ya Homa Bay iria itongoragio nĩ Gladys Wanga, Migori igitongorio nĩ Ochilo Ayako, county ya Kirinyaga iria itongoragio nĩ gavana Anne Waiguru, Isiolo igitongorio nĩ gavana Abdi Hassan Guyo, Tharaka Nithi igitongorio nĩ Muthomi Njuki, county ya Naikuru igitongorio nĩ Susan Kihika, Kisumu gavana Professor Anyang' Nyong'o na Baringo Benjamin Cheboy, o ũndũ ũmwe na Mombasa iria itongoragio nĩ Abdulswamad Sharif Nasir. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa kamiti ino yonete makibinyĩrĩria thirikari cia matura nĩ bamwe na wagi wa kubeana na kutheria mathabu ma county, kwaga kuriba aruti ma wĩra ma county, kwaga mitaratara ya ũngania wa mbeca cia county, wagarari wa mawatho na mitaratara ya kubuthika wathani-inĩ, kwaga ubacĩrĩri wa tabarĩra na ubuthiri mũru wa mbeca, o ũndũ ũmwe na kunĩra ritho ũthũrimi wa thĩinĩ. Yes, have collected. Ona gukiri uguo ngucanio gatagati-inĩ ka maseneta na kanjo ya magavana ndĩkũthiraga yatĩra thutha wa erĩ aya kũrũgama na mĩrũgamo mĩrũrũ ya Senate ikiuga magavana makoretwo making'athĩria cikaro cia kamiti imwe, nao magavana makiuga kamiti ici ciyũirwo nĩ ungumania na kuga gũtirĩ bĩndĩ marĩiguana o nginya rĩrĩa ũndũ ũyũ ũketherwo kĩbonia. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ theretie atĩ nĩyo yathikire mĩĩrĩ 13 kaburi-inĩ ka mũingĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra ya kiumia. Thirikari ĩyo ĩkĩenda gũtheria uma wa mĩĩrĩ ĩyo. Kũringana na thirikari ya Nyeri ĩyo nĩ ĩrĩa ĩratĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Narumoro gatagati ka mweri 10 mwaka wa 2024 na mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 2025. Na tore kama wa Mwangi aratariria guthikwo kwa mĩĩrĩ ĩyo nĩ gũtumũrĩte mbũkĩrĩra gatagati ka gavana Mutahi wa Kahiga na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia. Guthikwo kwa mĩĩrĩ 13 kaburi-inĩ gaka ka ekemwe turuma 2 mwena wa Mũkũrũ-inĩ nĩkuo gũtumũrĩte ndereti hiyo ĩgiĩ kũrĩa mĩĩrĩ ĩrĩa yathikirwo haha ĩngĩkorwo yaumĩte. Ciũria ici igĩtindĩka thirikari ya Nyeri kumbũra atĩ nĩyo yathikire mĩĩrĩ ĩrĩa ĩratũire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa level 4 wa Narumoro tarĩki 23 cia mweri mũhĩtũku. Kĩrĩa gĩatũmire ĩthikwo Mũkũrũ-inĩ nĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ tũburi twitũ tuothe twa public ta gũkũ Nyeri town nĩ tũiyũru. Kũrĩa ya public harĩa ĩtagwo Baden Powell ona kĩanda gitũ kũrĩa PGH tũburi tuothe nĩ tũiyũru na koguo karĩa karatigarĩte no Mũkũrũ-inĩ. Kũringana na gavana Kahiga, mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩrĩa ĩratũire yũnganĩtio nĩ maabitha a borithi ceceni-inĩ cia Chaka, Narumoro, Sorio na Tagwa, ĩndĩ ĩgakorwo ĩtatambũrĩtwo kwa makĩria wa mwaka ũmwe. Arũme marĩ 5 harĩ tũmahatha maita merĩ harĩ na nĩ twana harĩ kana African baby na kangĩ a baby boy kamwe harĩ mũtimia gũtamenyekaga na harĩ andũ acio othe no andũ erĩ twamenyaga, mũndũ ũgwĩtwo Mĩkũgũ Beria na mũndũ ũretwo Thuo wa Ngũgĩ. Andũ acio erĩ
nitwoe maretwa mao no tutiage relatives yo na methwo kana ndira ciao gutie mundu ramenyeka guthikwo kwa mĩĩrĩ ĩyo rĩu gũgĩtumũranjĩkanĩria mĩario gatagatĩ ka gavana Mutahi wa Kahiga na ũrĩa ũrĩ na ciũria ita ciĩgiĩ mĩĩrĩ ĩyo. Kũngĩhotekeka atĩa thibitarĩ ya gĩcagi-inĩ mocarĩ njerũ ĩtaikarĩte makĩria mwaka ũmwe na nuthu nĩ gũkorwo ĩkĩaccumulate mwĩrĩ ũmwe mĩĩrĩ 14 ĩtarakire imwo nĩ ene kũu andũ a kũu Kieni mataramenya nĩ acio makuĩte nĩ acio maigĩtwo mocarĩ ĩyo. Nĩ tutige kũhahũra mũingĩ ĩto nĩ tũraiguire Kericho tũraigua nako no kũhahũra tũrahahũra mũingĩ gũtarĩ na gĩtũmi na rĩngĩ ũkona ta kũrenda kũingĩrio ũteti maũndũ marĩa matagĩrĩire. Rĩu nĩ kuona amwe nĩ marerwo marehagwo marĩ skeleton gũtirĩ mũndũ ũĩ nũ. Mũmbunge ũcio rĩu akĩenda mĩĩrĩ ĩyo gũthikũrio gũtuithania namba ya arĩa mathikĩtwo kaburi-inĩ kau harĩ kĩrĩa arauga nĩ namba irahĩngĩcana cia nĩ aigana mangĩkorwo mathikirwo mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Mĩĩrĩ ĩno gwakinyirie atĩa atĩ nĩ kũrehwo gũkũ niĩ wabici yakwa ndĩerirwo MCA ndĩerirwo thibitarĩ ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo DCI ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo NIS ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo borithi ya Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo DCC wa Mũkũrũ-inĩ ndĩerirwo andũ acio othe gũtirĩ mũndũ werirwo nginyagia sub county administrator. Public cemetery na nĩ ya county tũrathiĩ rĩu tũgeta no nĩ iri ta weciria tũthiĩte tũkamba tukaya ikero kũu gwĩta andũ mĩcemanio ya kũmera tũroka gũthika tarĩ ũndũ mwega mũno ũrekĩka. Hapana, gũtirĩ handũ twĩrĩtwo twĩtane. A public notice ekĩragwo public places. Thirikari ya Nyeri ona kũrĩ o ũguo nĩ hinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũtaratara wa gũthika mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtarĩ ene wagararirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ ĩroria ministry ya kĩgĩna ĩrekererie kĩgĩna kĩrĩa kĩahĩtũkirwo nĩ mbunge ya bũrũri kũrĩ komishoni ĩno. Komishoni ĩno ĩraiga wagi wa kĩgĩna nĩguo ĩgirĩtie ĩhote kũriũnga bũrũri-inĩ wothe kuoya ithabu rĩa andũ arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia mĩrũrũngano rĩrĩ thirikari ĩna na mũbango wa kũmarĩha. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa watho kũrutwo nĩ President William Ruto wa kũrĩha arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna, komishoni ya ihoto cia mũingĩ KNCHR no rĩo yarũkire mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria ithabu rĩa arĩa mabatiĩ kũrĩhwo. Gũkinyĩria rĩu komishoni ĩno nyitanĩri-inĩ na honge ingĩ nĩ ihotete gũcokanĩrĩria itari rĩa andũ 1,224 ithabu rĩrĩa yugĩte nĩ rĩraberegenywo gũtigĩrĩra arĩa mekĩrĩtwo ithabu-inĩ rĩrĩ kuna nĩo mabatiĩ. Itari rĩrĩ nĩ rĩa arĩa moragirwo, arĩa manyamaririo, angĩ kũnyitwo mĩgwate, angĩ gũtindĩkĩrĩrio gũthiĩ rĩũrĩro, angĩ kũrutũrũrwo kwao, angĩ gũtũngio ngero ciegemaine na kũnyitwo kĩa hinya, na angĩ gũthũkangĩrio indo ciao na kũrwo nĩ imathĩro rĩao. No na kũrĩ ũguo, komishoni ĩno yugĩte mũgarũ na matanya ma mũingĩ ndĩnahota kũriũnga guothe bũrũri-inĩ kumana na kĩrĩa yugĩte nĩ gũkundererwo nĩ kĩgĩna. Hakĩrĩ ũguo nĩ yũrĩtie ministry ya kĩgĩna ĩrekererie hatarĩ gũcererwo kĩgĩna kĩrĩa mbunge ĩrĩga kũhĩtũkia kũrĩ komishoni ĩno nĩguo ĩhote gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere, rĩrĩ ĩhetwo thikũ 60 gũkorwo ĩtirihĩte mĩhang'o ĩno na kũruta riboti. Wothe wahutirio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ arorio amenyithie komishoni ĩno na akorwo arĩ na wĩira wa ngero ĩrĩa atũngirio ta fomu ya P3, marĩthiti ma thibitarĩ na maratathi mangĩ marĩa mangĩteithĩrĩria kũruta wĩira, na eke ũguo mbere ya tarĩki 3 mweri wena. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Kũngĩna kuo nĩ atĩ aciari a cukuru wa mũthingi wa Matindiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ macakaĩte igũrũ rĩa ũrĩa maigĩte nĩ cukuru ũcio gũkorwo ũtiganĩirio na kũhotoma kwa ikĩro cia gĩthomo. Cukuru ũyũ wa mũthingi wa Matindiri nĩ gatagatĩ ga cukuru iria ngũrũ makĩria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Oljororok kuona wambĩrĩirie makĩria ma mĩaka 60 mĩthiru. Simon Ngure nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩyo. Makiaria na andĩki a mohoro thukuru-inĩ ũcio aciari acio maugĩte nĩ manyitĩtwo nĩ kĩmako kuona cioro cia thukuru ũcio nĩ njihũru, imwe citirĩ na mĩrango nacio icicio cia irathi nyingĩ nĩ ndũkie na ingĩ cikoragwo ũndũ ũrĩa ũhotometie ikĩro cia gĩthomo.
twathi komwe kwena komwe maigite makaiga mburi nikuo mburi ikomaga ciana cikaraga uguo wakora mwana ni okire mutheru akiinuka kuma cukuru akiuma mucie okire mutheru no akiinuka ahana kamuragia ngarigwo kana ni mwana auma mugunda riu wara cukuru yo rehana ni cukuru thiru na warara headmaster wira wi cukuru ino ndetikagira gutwita nginya micemanio ira iguku na ndokaga cukuru. Aciari maugite aingi ao mathomeire thukuru-ini ucio na nokuo marathomithiria ciana ciao no riu ni cukuru wina gicambo kinene riu makienda atongoria aria athure o hamwe na ministry ya githomo kugacirithia miako thukuru-ini ucio. Tukihingura njithagia ticio ithatu ohe mwana na ndaici ndathi ndakora ni mahuti aregirie na mahuti riu ri ndoria mwana niki guthiaga akanjira gutire ki ticio tutigoragwo koguo ticio tukoragwo tukigurira arimũ koguo akorwo ticio ni kwendio ciendagio ri tukirwo kumane na umuthi ni ndauga atiriri ithuĩ tutire cukuru ĩno ĩhingwo kwi mahuti mekĩrathi ndiũĩ nĩ mahuti ma andũ mahana ma mboco ũhoro ũcio wa ndigithia istoshe kumagia hau mama kaunti nĩ atũheaga tauro cia ũtheru cia airĩtu gutire kindu ta kiu kionekaga ngoragwo handu gatuka-ini ciana ciukaga kundirira ndimakombithie ringi ndikarihwo tondu mwana ucio na ndeguthi kwira muciari ngarigwo atiriri guthiaga atia na ciana guku nicio cirugagira arimu urakora mwana umwe nyani-ini umwe mbuga-ini uria ungi itunguru-ini ciana citu itithomaga. Muikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ucio Joseph Kamau augĩte nĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari na makĩria mũmbunge wao Mwangi wa Mucera kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF nĩguo mathondekerwo irathi no matigana kuona ũteithio wa kũigana o atĩ irathi imwe nĩ ciendekithĩtie cimomorwo kuona nĩ ũgwati kũrĩ arutwo. Twarigwo the reason ya thirikari gũkapitĩti cukuru tondũ mbia ititũteithagia ona kaba mangĩtũherera ithuĩ tũmanage mbia icio matũnengera wakene tũrĩ the contribution tũmĩkaga na ĩrĩa ĩcontributagwo nĩ aciari every month every term na ndĩkoretwo ĩkĩmanĩnjwo wega ũndũ ũcio ũgatũma cukuru itũ ũcoke na thutha na ndũrĩ ũtheri truth nĩ ĩrakabwo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtwo mĩcemanio there is no general meeting gũtikorwo academic performance gũtirĩ academic day gũtirĩ kiriniki ciĩkagwo rimu nĩ kwanja kĩrĩa the burning issue and this go to the TSC nĩ mahuria transfer arimũ aitũ atano na tũtire tũrekĩrwo replacement koguo ciana citũ itirĩ na arimũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Family ya mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 3 kuma mwena wa Kĩriogo ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua arakaira andũ a wendi mwega mamukwamure kuona arabatara makĩria ma ciringi milioni 2 nĩguo acenjio higo ciake cierĩ. Ihoya rĩake rĩũkĩte rĩrĩ arwaru a mũrimũ ũyũ magirĩkĩte gũtitika mũrigo wa ngarama ya ũrigitani makĩũria thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandandũku ya gũthingĩcĩra mabataro mao. Thĩna wa higo utumite mũrutwo ũmwe wa kĩrathi kĩa form 3 gũtangĩka mathomo-inĩ make amu rĩu arabatara gũcenjio higo ciake cierĩ nĩguo gũthaitĩra muoyo wake. Charles Degwa arataririe ũrĩa thĩna wake wanjĩrĩirie na gũcoka kwĩhĩrĩria ũndũ ũrĩa watũmire ona acenjio thukuru nĩguo akuhĩrĩria kũrĩa arigitagĩrwo gũkũ nake ndagĩtarĩ wa higo kuma mwena wa Nyahururu Priscilla Wambui agĩtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa macangagĩra mĩrimũ ya higo. Nini nigoetwo ndĩ mũrwaru wa higo kuma last year hau January-inĩ ndambirie na kũimba magũrũ na ũthiũ no ndarĩ boarding hingo ĩyo cukuru ya na gũkũ Nyahururu thutha wa mwana gũkorwo arĩ cukuru ngĩtwo ndamũgĩra kũmũtwara thibitarĩ athire aroretio wodi no tukĩmũtwara tũtiamenyaga nĩkĩ arathondekwo no rĩu mũrimũ wake nĩ wacokire ũgĩkĩoneka na gĩthiĩ na mbere na gũtiritwo na ĩkorwo arĩ wodi ihinda rĩa mĩeri 3. Rĩrĩa wĩna thĩna wa higo rĩ kwĩna ũrĩa ĩyonanagia mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ nĩ gũkoragwo na kũimba magũrũ maimbaga nĩ gũkorwo maĩ nĩ maritĩinĩtwo mwĩrĩ-inĩ waku koguo matirauma. Wa kerĩ nĩ gũkoragwo na kũimba maitho kũnogerera ũgakorwo nĩ ũrathuguma maita maingĩ ũgakorwo kwĩ at
riria yakinya to an extent that ni severe no gukorwo ugithua mwiri kurio ni mutwe na kana kugia confusion. Twikinyetie nginyagia kwao mucii itũra-inĩ rĩa Kĩriogo Ndaragwa kuria tũtũngĩtwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgĩcangithia mbeca cia kũmahatũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Aciari a mwanake ũyũ maugĩte mũrimũ wa mwana wao ũtũmĩte mendie mahiũ mao mothe na gũtigwo matarĩ na wĩki ũngĩ oro tiga gwetha andũ a itũra kũmanyitĩrĩra ona gũtuĩka nĩ marabatara mbeca nyingĩ nĩguo ndegwa acenjio higo ciake cierĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Nairobi. Wĩtagwo Maina, mwana wake tũtũrĩte nake ta mwaka mũgima. Ĩno nĩ harambĩ ya gatatũ, tũreka harambĩ ya gatatũ na mbeca tũrete itiraigana ona tũraga dialysis tũgĩthiĩ tũkĩrĩhagĩrwo dialysis nĩ thibitarĩ no ũritũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno. Thutha wa wiki igĩrĩ ndawa iria hũthagĩra ciokaga 47. Wakerĩ agacoka kũrĩa tũtũraga nake gũtirĩ kĩndũ kiumaga mũgũnda angĩrĩa, ciothe nĩ mũhuko. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra nĩguo mwana wao ateithĩke na ahote gũcokereria mathomo make ta mũtugo. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩriogo Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ũyũ kuma Nyandarua nĩ tũkwamba gũikĩria nĩ tũgũcoka tũcokerere ndũgathiĩ kũraya. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Moriaga, Jetagwo Peter Gichoki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe mchuzi mix. Pika kama wewe mchuzi mix. Thira Royco Mchuzi Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Wegera thirĩ wa mehia ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*279#.
kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa kana tarĩki 2 mwaka ũyũ ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe. Ndereti nĩ ya wendia wa mĩgũnda, ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Tiga kwandĩka ararĩ mũthamaki wa Yahudi nĩ kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ. Ciakinya thaa 9 gũkĩgĩa na gĩthingithia naguo bũrũri wothe ũkĩiyũra nduma nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka. Juma theru tugathiĩ na inyuĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba. Nakĩo kiumia kĩa iriũkĩro tukanyitanĩra na etĩkia kuma kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi. Nĩ ngatho tũingĩre iharo-inĩ citũ kuria kambuni ya Brookside nĩ mahũrĩte njeki mathako ma thukuru cia secondary tamu ya mbere na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 30 mbere ya mbĩtĩka cia kwambĩrĩria kiumia twerekeire. Kĩgĩna gĩkĩ gĩteithagĩrĩria makĩria kũgũra uniform cia team rĩrĩa maranyita itemi mbĩtĩka ici irathakĩrwo kaunti-inĩ ya Kisumu kwambĩrĩria tarĩki 7 kiumia twerekeire. Mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa mathukuru ma secondary David Ngugi akiuga mĩbango nĩ mĩrĩkĩrĩru. Continues to benefit students through kitting of all participating teams, with each player receiving a set of 2 uniforms. As I've always said, this encourages parity irrespective of where the students are coming from. The games are here. On Saturday we are starting the clinics at Kisumu Boys. The games are in Kisumu. On Tuesday the kids will arrive on Sunday. Then they will on Monday they will rest and acclimatize. On Tuesday we start the games, and the closing of the games will be on Saturday the 11th. Team ya Kenya Pipelines ya airetu muthako wa volleyball ni meharĩrĩirie kumagara nginya bũrũri wa Egypt kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ cia CAVB gĩtaro-inĩ kĩa Africa iria kambĩrĩirie tarĩki 7 nginya tarĩki 20 mweri ũyũ wa kana. Athaki aya marĩ na matanya ma gwĩka wega mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ na matanyĩtwo kumagara hamwe na team ya KCB na DCI. We put in a lot of man hours in the training. And we've polished a number of areas, including game strategies. And we looked at our match that we lost last time, and we have tried to work around that, around those weaknesses. The team is ready and prepared, and we are promising the country that we are bringing back the trophy home. It will mean a lot. It will mean history, because that is a long time to have won that trophy. That trophy is a big trophy in Africa, and it opens a way for us to go and also compete in the World Club Championships. As you know, united we stand, divided we fall. But this year, we are so much prepared, and we are united. We want that gold. The team is ready. Every player is mentally prepared in terms of fitness and in ball. Team ya bũrũri wa DRC kwa rita rĩa mbere harĩ mĩaka 52 nĩ magĩte na mweke wa gũthaka mbĩtĩka cia World Cup thutha wa kũhota Jamaica mbĩtĩka cia kwĩharĩrĩria cia itaro. DRC mahotete ngucanio ĩno na bao 1-0 kũhĩtũkĩra mũthaki Alex Twanzembe.
mubira uyu ugithakwo kiharo-ini kia Guadalajara bururi-ini wa Mexico. Riu DRC megubangirwo gikundi gia K hamwe na Portugal, Colombia mubango-ini mweru uria ni rita ria mbere urakurunia timu 48 iria irathaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. Riri ni rita ria keri Congo marona kamweke ga guthaka. Ria mbere ari mwaka wa 1974 riria bururi uyu wetagwo Zaire. Cedric Bakambu, full stretch, Andre Blake. Bakambu. Nigatho muna makiria mwiroreri wa Inooro TV. Hau niho tuko tugikira gaturumo mohoro maitu ma themwe mangi ni wona cihanda wega thaa 3 na thiini wa gicunji gitu kia ugima mwega wa mwiri wona cihanda thaa 3 tuko tukiari uhoro wigie ugima mwega wa meciria na depression, mental health. Kogo gikorwo ina kiurio giothe no wega twandikire kwitukira nenda citu ciothe cio kinyaniria. Nie njitagwo Wakarura Wanyutu, mutithiriria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Thina mbere na kwirorera Inooro TV.